Tuina Bishop Michael Wanderi kumakuria CFF Kiambu tuambiririe topic ya Kiirigiriro kia mwaka wa 2020 na tweciria ni wega na Bishop tukirikiria umuthi tugwitikirio tume prayer request nigetha tukuhoere mwaka uyu riu urambiriria. Bishop, karibu sana. Asante. Baruthi. Yes. Kaitakena niko kuona. Nani ndakena muno. Ino ni wiki ya keri. Thiine wa mwaka uyu. Yes. Ngai atuhete. Tugucokeria Ngai ngatho muno. Nigwa. Na wambere tigukigeithia muthikiriria wa Kigoco FM na aria maratwirorera Facebook mari Kenya na diaspora na makimenye video no tugucoka tumikire kuri YouTube. All right. Nigetha tugake involve andu othe. Niguo. Yes. Ni ndakena muno ona nigukinya guku na ndakiona wina thayu na kiirigiriro kinene Baruthi wa Kiirigiriro etiguo. Yes, na ndo diaspora no makenete muno. Live stream ici ni mateithagia muno tondu ringi kuria mari ringi gutikire na kanitha. Niguo. Kuguo nduta thu ya ngoma koi wa kimura cio matire guku. Maturera guku. Ni magunekaga na njira nene muno. Nui Baruthi tukiaria uhoro wa kugia na kiirigiriro. Turaikara thiine wa thi na mahinda makoretwo matiganite muno na hau niho gwikira riri kindu gitagwo foundation kana muthingi nigetha mundu wothe ugututhikiriria ndagika icio Ngai atuhete ri ateithike na agunike. Turaikara thi ihurite na maundu maingi muno, ni kuri na nduma ya mithemba yothe. Ungigeria kurora kwina nduma thiine wa economy itu, kwina nduma iguru wa biashara citu, kuri na nduma iguru wa family. Ni urona family uri andu maroragana na mageka maundu matagirire. Kwina nduma ya mithemba mingi muno, ona nduma mihiko-ini itu. Yes. Na riu ri Ngai ndatwagiire kiugo giake ihinda-ini ta riri tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiine wa season ciothe Ngai ni atuheaga kiugo na more especially kiugo uri ni kuga atiriri o thiine wa rurimi rwa omwe witu ri Biblia irauga atiriri that God will give us an instructed tongue to give a word of encouragement to the weary. I don't know how to say that in Kikuyu no gerie jugi ati Ngai ni atuhete rurimi ruthomithie kuheana kiugo kina kiirigiriro iguru wa andu aria maraigwa ni mahinyirikiire na andu aria maraigwa mari thi muno na gutiagaga ihinda ria andu methi na meduma-ini. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri in everything that we go through there is a remedy. Hari na riuriro, hari na njira. Uguo ingenda kuga atiriri tukianjiriria mwaka uyu no go kwi mundu raingirire mwaka na ni uraigwa tawe muhinyiririku na ni uraigwa maundu maku ta mathiete thi. Ngai atuiga haha na Ngai atuma tukorwo turi mitambo-ini yaku muthenya wa umuthi ni gukwira atiriri ni gukugia na njira. There is a remedy, there is a way out, there is a way out. Hari kiugo kingenagia muno iguru kiugo kiu kiaririo ni mundu witagwo Ayubu. Baruthi Ayubu ni mundu mwagereire maundu marito muno no hari kiugo augire akiuga atiriri ona ngikorwo muti wi murenge mona muti ni murenge hagatigio wi stamp gitigitwo hau gikahana ta kiroma no kingeigua tu munungo wa mai kana muruke wa mai no kihote kumira ringi na githunduke ringi. Noguo no nyende kwariria muthikiriria no ko 2019 arahingire biashara yake, family yake roneka ta yathie thi muno maisha ona no nyende kwariria muhunjia ucio arastruggle for a long time. Arastruggle ni tondu wake arastrago ni tondu wa kanitha na maundu matiganite. No nyende kuga wega muno makiria ati kwina kiirigiriro kinene muno, kwina kiirigiriro kinene muno. Uguo ni ngwenda kwaria uhoro ucio tu ati githuki no githunduke ringi, no githunduke ona kingikorwo kirengetwo. Uguo hari na mwihoko, hena mwihoko munene muno. Ndauga kiugo kiu ri ni tondu kiaririo ni mundu ugwitwo Ayubu ri. Ayubu ni agerire maundu maingi muno tondu no wicirie mundu uria wari mutongu muno. Uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga. And also he revered God. Ni etigirite Ngai tondu andu ni meciragia rimwe ri andu aria maragerera maundu marito ri no aria matetigirite Ngai. Ayubu ni etigirite Ngai na njira nene muno. The Bible says that he revered the Lord, he feared the Lord. No ni akorirwo ni maundu marito muno. No kiugo kia Ngai kirauga atia iguru wa ukorwo ni maundu mothe na ciana ciake igikwa ciothe indo ciake ciothe igithira riria ageire na kiirigiriro kinene thiini wa Mwathani. Biblia irauga Ngai ni amucokeirie indo ciake o maita meri. Uguo no tuge
tuge mwaka uyu ri tondu mwaka uyu Ngai ni atwaririe na otoria ndaugire haha every time Ngai ithuĩ atwariria ri nie ni njoyaga ihinda ria kwandika na ni nyandikite kabuku kega getagwo 2020 the year of increase and expansion na kuonereria andu ati uyu niguo ino niyo njira ria Ngai arenda kugera gathoma gukahora ugurio waku rimwe ni njikaraga thinga so nĩndete gũthoma kĩndũ wandĩkĩte mũno nĩguo tondũ nĩ ũrĩ ũgurio wa mwanya amen mũno makĩria Ngai arogo the year of increase and expansion no rĩu rĩ nĩ wega tũrore atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ matumaga ona twĩna kĩrĩgĩro kĩnene thĩinĩ wa mwathani rĩ Ngai ithuĩ ara expect twĩke atĩa so harĩ handũ haku Baruthi na harĩ handũ harĩa heha Ngai ogo mundu ena party yake yes na party ya Ngai eni tariu ri hari kiugo kimwe munabi nimika werire Israeli atiriri break up the fallow ground ati tukunyai ngamba tondu Ngai ni arenda kuria mbura ini short ri mwiharirie iye Ngai ni arenda kuria mbura na ndangiuria mbura mutatukunyite ngamba nigetha mwiharirie kuhanda mbegu Ngai ni akumuhe mbegu na ni akumuhe riri mbura no riu ri Ngai ndangioka gutukunya ngamba ndangioka kumurimira migunda yanyu ngamba ri ni mugunda urimitwo maita meri matatu gitira ri ni mugunda utari wa rimwe it's a virgin land no riu mera gwa ri tukunyai ngamba rimai Ngai ni arenda kumuhe mbegu no mutie hariirie uguo ri twina mweri mwega muno uyu wa kwihariria andu tukigiaga na kirigiriro please prepare your ground prepare your family no ginya wiharirie spiritually physically mentally na kimwiri wiharirie tukunya ngamba tondu Ngai ni aroka gugutheremia uguo niguo kiugo kirauga and that is the foundation and the basis of our teachings today yes Kiirigiriro Baruthi Kiirigiriro na andu magie na Kiirigiriro na ndukanathikiririe mugambo ungi mugambo wa gukwira ati ni uguthira kana ni ugukua ri tigana guo Kiirigiriro thegi ugu ni kuri andu maremagwo ni ku pre party yao maburi mage Ngai tuhu na unjitikirie njarie hanini Baruthi so ni njui kuri andu atatu eri andu 1000 andu makiri maingi magutaithika let me tell you the truth andu aingi matienda kunoga mundu arerwa atukunye ngamba ni mwathani urime mugunda waku ine hariria prepare your ground no anyita no dareda arenda mwathani amutumire nginya raika moke marime arenda mwathani amutumire andu moke mamurimire na Biblia irauga atiriri ine whatsoever your hand finds to do it with all your might ine undu wothe uria uraigua na uria wanyita gwika guoko na moko maku ri ikana hinya waku wothe tondu ucio niguo Ngai uria agukurathimira hau niho njira yaku iri okorwo ni mundu urendia marigo ri maharirie na njira ya mwanya no anyita hi marokere mabange na njira ya mwanya ni nyonaga in fact kuri andu ni adimayaga muno no nonaga Baruthi rimwe ukigera oguo ukona to nie ni nyonaga andu makiendia nyanya ukona nyanya icio mubangire uria ibangitwo nacio ri we ungine we mundu wa kawaida ndungihota ni uri wathie na ikuru ukagera njira ino ya Waiyaki highway he handu ndikana utana kinye kimende kana ni kindari yes ine uhoro cio ni kuga atiriri ine undu wothe uria ureka ri do it with the spirit of excellency tiga gutiganirio ugu ati ona ingiaga kubanga ri Ngai no agutuma iguru no cibange wega thondekania maundu wega okorwo ni karati ri tiga guka gutwenderia karati yo ina tiri mithambie kwina mai thiku ici mikire karatathi ka munyore yonekana ni irahenia mikunike wega mundu nginya uri oroka kuoya in fact reke ngwire mundu acukaga ngari ugathie gucigura ni tondu wa riri uria cibangitwo tondu itigo kuhaka nginya ndoro mani atiriri whatever you find your hand to do do it with all excellency undu wothe urenda gwika na moko maku wike na hinya waku wothe na uge waku wothe and put a bit of excellence in it tari wauga atiriri rimwe ni ukenagio ni mafuku and let me tell you ni gutindirira ngaigua mwathani aranjariria gatindirira ringi na ringi nigetha ona mundu uria ukuoya ri ona ibuku riri ni rirabaciriirwo bacirirai maundu maria mureka aria muri biashara nona hi ati muri andiki ndanahunyirira ndanaruta wira ucio riri for the sake let me tell you the truth kuri hingo tweragwo ni mami tuthi tukarime mugunda na mundu agathimirwo hake kuri rimwe mundu aiguaga atiriri ine nie ngurima nioro uguo no gakoraga mundu ucio ni ahunyirira muno ni ndonaga mami agiuka akauga atiriri mundu ria uma haria ni acokere ta imagine mwathani agitwira tucokere mwaka ucio rathirire wa 2019 don't twekire maundu na kuhunyirira
Nĩ ndahoera muthikiriria wa Kigosho FM. Undu uria ureka to ni urenda Ngai akurathime. Ngai ndokaga hari maundu matari mabacirire. Ubacirire na wina gikindirio kinene tiga githagathago ndakuhoera roho wa githagathago ndu wakunyite Januari. We kindirika nwanyita tulia wike maundu with such a spirit of excellency na Ngai ni agukurathima. Iyo ni njira imwe kiu ni kindu kimwe kiria Ngai arauga twiharirie nakio. He mundu mwe wanjereire ani njaragia horo wake muthuri ucio ri ni muhunjia wa kuria Tanzania ajereire rimwe ndahunjagia kuria slums hari slum yetagwo slum umuthe ni very developed yetagwo Jathaine na yetagwo Gomongo riu ri okari ni ajerire atiriri ajerire by profession ama carpenter we ni arutaga wira wa guthondeka metha ni museremara na kijira one thing araigwa ari disappointed ni Kenyans ni tondu wa riri ine mathondekaga kindu okorwo ni ta metha mundu arathondeka okorwo ni carpenter ni metha mundu arathondeka tu nigetha arikie arathondeka metha yo tu nigetha arikie na nigetha riri yukegurwo one mbeca cia na ihenya akinjira weri athomithirie atiriri gutindirira tu details tuothe na yo metha yo ikiuma hau akumiendia uria arenda tondu nirite time yake nirite energy yake ya meciria na energy ya mwiri nwanyita akumiendia uria mbeca njega nwanyita nake uri roka kugura ri ndaguranagia indo huiyayo ati kindu ati nigetha ati nogetha eke ati nogetha agure riu ni gwenda akinjira atiri ndiraigwa ndi disappointed na Kenyans tondu Kenyans mekaga maundu na ihenya nigetha mundu arikie na nigetha mundu eke atia one mbeca cia na ihenya ndugatuike mundu wa mbeca cia na ihenya that comes easily goes easily. Thanks a lot. We na nikio gitumaga wone mundu egari ni ugicuthiriria giti ukigwa to ngiuma wire ndereva rugamie ngari wa yes wabe wone tondu ni hari mundu huthirite ugi wake wothe akakihe attention agatuga kindu kigikenia mundu. In fact Baruthi leke gwire kindu kimwe wongerera na Ngai akurathime you give it a lot of attention kai ureciria tofauti to na China niki atigitigia China ndungiona kina rutumo rimwe nyonaga ithui na tigucambia Ngai atuigwire tha rimwe wonaga atiriri afadhali uthie we ugacaria igoti rigukuigana wega ria mutumba rigukuigana wega tondu he handu guthii utumirwo igoti riu warikira wekira igoti ria gutumirwo na ria guthimwo ukonaga ciande cia kuiga ta mbata itira kuiga ta mundu nwanyita tondu wariri mundu rio utumire ri then I put a lot of attention mwenda Ngai oke Ngai ndokaga hari maundu magithagathago Ngai okaga hari maundu mafashirire. Put a lot of your attention, a lot of your mental energy, physical energy, and God will cause this year to be a blessing to you. Amazing. Thank you. Thayu na nuthu turacokereria rori. Tuthina mbere Bishop. Yes. He kiugo ndagweta gikirauga atiriri o mundu ni ahariririe haririria mugunda waku na no nyende tondu rwimbo ru no warurehe wega ri kiri thiini wa ibuku ria riri ria Hosea riu ungijitikiria ri no ndigithome Hosea 10 na kamuhari gake ga 12 ni kiugo kia Ngai kirauga atiriri ungijikiria ndigithome na Githwaeli jipadieni katika haki vuneni kwa fadhili ushibueni udongo wa mashamba yenu kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuonyeshea haki. Nigwenda muthikiriria aigwe muno erauga atiriri ati tushimbue udongo wa mashamba yetu mwathani arenda guka guturathima Baruthi no riu ri ni ararora mehariririe itu mehariririe na mehariririe ni ndauga atiriri na no atuteithia muno. Let's put a lot of attention thiini wa mehariririe itu nigetha Ngai oke aturathime tondu riu ri turi kiambiriria ni rucini rwa mwaka andu ni meharirie wiharirie nigetha riri ndukanauga atiriri ni Ngai utauririe mbura no nake Ngai aroria akiona atiriri ria wagiriire gukorwo urimite na ukehariria nduhotete gwika uguo ndana kuhe mbegu tondu thigo kia Ngai kiuga atiriri he gives it to the sower ni oheaga mbegu muhandi nwanyita ikana murimi aheagwo mbegu ni Ngai na mbura niwe uragia no Ngai ndangiuka guturimira migunda
ndirenda gwikira meciria-ini mandu Ngai ndangĩũka gũkũrĩmĩra mũgũnda Ngai ndangĩũka gũkũhingũrĩra biacara hingũra biacara ĩyo nwanyita mĩbange wega gĩa na karĩrĩ gacunjui gaka ka ng'ombe rĩmwe gakwehehuragia rĩrĩ rũkũngũ we ũrakua na matatu na nĩ ũrenda matatu ĩyo rathimwo nĩ Ngai rekethere ti mũndũ aingĩra na thuti yake akauma nginya nĩ arahurwo nĩ andũ nĩ ũrĩa aikarĩire rĩrĩ gĩko ngari-inĩ yaku you must prepare yourself kurire itekero nĩ maiti ici cia mũico how kaĩ wĩra waku arĩ ũrĩkũ hura ngari wega thondeka barabara nĩgetha rĩrĩ Ngai ũke arathime wĩra ũcio waku Ngai ndarathimaga rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩharĩro reke tũgĩe na kĩharĩro na twĩharĩrie na njĩra nene nĩgetha Ngai ũke gũtũrathima tondũ ũyũ mwaka nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai ucio nĩ ũndũ ũmwe ngwendaga kwaria ũhoro waguo number 2 ndĩrokire haha rĩngĩ Baruthi tũraharia atĩrĩrĩ andũ nĩgetha magĩe na kĩrĩro kĩnene metikire gũthiĩ na rĩrĩ to move with the speed of God mũtigetikire andũ mũtigetikire gwĩkururia harĩ speed ya andũ na harĩ speed ya Ngai wanyita na speed ya Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũratwara the Bible says that he honors the steps of the righteous we nĩwe ũkinya ũigaga harĩa ithuĩ tũgũkinyithia magũrũ maitũ wanyita ũguo rĩ tũngĩtĩkĩra atũkinyũkithie makinya make speed ĩrĩa tũgũthiĩ nayo ĩgũkorwo ĩrĩ ndathime ndĩrauga ũguo nĩ tondũ kũrĩ andũ megucagia mũno kũrĩ ibuku rĩmwe tũthomaga rĩa Hagai na nĩngwenda mũthikĩrĩria ekĩre meciria-inĩ mũno ibuku rĩa Hagai rĩ rĩihũrĩtwo nĩ kiugo kĩmwe kĩritũ mũno gĩa kwĩra andũ atĩrĩrĩ mũhandĩte indo nyingĩ na mũkagetha tũnini mwĩkĩraga nguo na mutiganagia na itimuheaga ũrugarĩ nĩ mũrĩte na mũtihũnaga nĩ mũnyuĩte na mũtinyotokaga ati rorai nĩ mũraheo mĩcara mũgekĩra mĩhuko no mĩhuko ĩyo ĩna marima gĩakorwo nĩ kiugo kĩratũritũhĩra mũno no kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ andũ acio merĩtwo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai chapter 1 kuma verses 1 2 and 3 andũ acio merĩtwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ihinda rĩrĩ mwakĩre Ngai nyũmba yake tondũ makoretwo mauma kũrĩa rĩrĩ captivity in Babylon macoka Jerusalem rĩ magĩũka makĩanjĩrĩria maũndũ mao magĩtiganĩria nyũmba ya Ngai Ngai agĩtũma mũnabii Ngai amara atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwaka nyũmba ya Ngai na agĩtũma mũndũ wetagwo Cyrus rĩ he had ordered that house of God to be rebuilt 18 years ago matũraga mainagĩrwo ndũngĩ imagine Baruthi mwaka wa mbere mwathani arauga mwake nyũmba ĩno mwaka wa kerĩ mwathani arauga muthondeke nyũmba ĩno mwaka wa gatatũ mĩaka 18 matoyaga ikinya nocio nĩguo mũtugo wa mũndũ na nĩkĩo tũkoya haha rĩrĩ mũndũ ũthire twambe tũigũrwo nĩ Ngai wanyitai mũndũ ũthire ĩrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ the fresh mũndũ ũthire twambe tũihũrwo nĩ Ngai mũndũ rĩ nĩ gwĩkururia mũndũ eragwo atĩrĩrĩ ĩka 1 2 3 akauga nĩgeka rũcio ĩka 1 2 3 akauga nĩgeka at the end of the day imagine ciana cia Isiraeli ciauma Babylon ciarĩtwo ciake nyũmba ya Ngai mĩaka 18 na matiaumĩte makĩte Ngai akĩmera akĩmenya na inyuĩ nĩ mũkũmenya ũndũ wothe mũrĩkaga ndũrĩgacĩraga mũrĩhandaga mĩgũnda mũkaga kũgetha mũrĩkĩraga nĩ mũkwandĩkwo mawĩra no mũrĩkĩraga mbeca icio mĩhuko ĩyo ngatũra marima ũguo nĩguo Ngai arauga atĩ na nĩngamũhũra na rĩrĩ na mũrimũ wa homa atĩ ona mwĩkĩra nguo ciĩ na ũrugarĩ atĩa mũtikaiguaga ũrugarĩ no kũinaina nĩ tondũ wake tondũ andũ aya merĩtwo mathondeke nyũmba ya Ngai 18 years ago tarũ no kwa kwĩ mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria maũndũ make amararĩirie kuma the year 2000 na rĩu 2020 ĩyo nĩ mĩaka igana Baruthi nĩ mĩaka 20 mĩaka 20 ararĩirie augaga atĩrĩ na niĩ Ngai angĩndeithia niĩ no nyendie niĩ no hingũre nduka harĩa oya ikinya tiga gũtũra ũganaga atĩ Ngai angĩgũteithia prepare ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ndauga ũndũ wa mbere preparations do proper preparation tondũ na Biblia nĩ ĩrauga barathiĩ haragĩrio nĩ tondũ wa mũthenya wa mbara no mũthenya ũcio nĩ Ngai oyanaga ũhotani prepare number 2 ine ũcio ndũratua nĩ ũgwĩka wĩke ũmũthĩ tiga no horo wa rũcio ti rwaku merirwo kai nyũmba ya Ngai makĩhũthĩrĩria mĩaka 18 kũrĩ andũ nginya thaa ici mahũthĩrĩirie maũndũ mao na actually rĩ ngĩrona prophecy nyingĩ rĩ na hihi na mawatho maingĩ rĩ mũndũ agakũhingia atĩ okerwo this is a year of change ngena nake rĩ akoerera kaũndũ kau tarĩ therũ kana andũ angĩ matuaga atĩrĩrĩ nĩ macenjirie tarĩu auga the year of change mũndũ ũngĩ akauga niĩ ndacenjirie kana andũ angĩ makoerera ũguo arauga na itherũ
na nikio kora December 31st makiuga atĩ rĩu twaya ningĩ gũthitũrwo nĩ the next year is a year of change na mwaka ũyũ ndĩruo wa change na gũtiĩ kĩũ ndona ũgakora mũrutwo ũcio mũtũrĩre nĩ mũikaragĩra mũno tondũ nake nĩ ndarenda rĩrĩ nĩ arahũthĩra mũndũ akaga gwĩkĩra ũngai thĩinĩ wake ũngai nĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩakinya tondũ Ngai nĩ arĩ season yake Ngai nĩ arĩ season yake ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus chapter 26 from verses 4 yugĩte atĩrĩrĩ nĩngamũhe mbura na mbura ya Ngai nĩ kĩrathimo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũguo rĩ nawe ihinda rĩu rĩagĩrĩire korwo wĩharĩirie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩngatũma mĩgũnda yanyu ĩciare ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire namo matunda manyu magĩe mĩtĩ yanyu ya matunda ĩciare matunda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Let me tell you something. I have noticed something in Kenya. Na mũno seasons ya Kenya kũrĩ hingo kũgĩaga na season ya maembe ĩngĩkorwo ĩrarĩ season ya maembe mũtĩ wa maembe ũciare itunda rĩu nĩ rũrũraga ona nĩ makwĩraga rĩtarĩ tũtie na mĩembe mĩega mĩembe nĩ mĩrũrũ tondũ ĩraciarire rĩrĩa ĩtarĩ season yayo noguo rĩ nĩ kũrĩ hingo ĩrĩa kĩrathimo kĩrĩ kĩarĩo yes good nona ĩgakorwo nĩ ndũrũ ati ona nginya ona ndĩngĩhũrwo juice ĩnyuĩke nĩ tondũ wake yoka season ĩrĩa ĩtarĩ yayo no kiugo kĩgai kĩrauga atĩ Leviticus 26 verses 4 rauga atĩrĩrĩ na Ngai nĩ akamũheaga mbura ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mĩtĩ yanyu ĩgaciaraga ya matunda ĩgaciaraga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mĩgũnda yanyu ĩka-increase na maciaro ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire and so I believe so much atĩ Ngai speed yake na season yake nĩ ũkaga igũrũ rĩa mũndũ eharĩirie ũguo nĩ ngũria mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria prepare for this season na Ngai nĩ agũkũrathima na mũno nĩ ngũhoya rĩrĩ Ngai atũrehe roho wa kũmenyaga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai tarĩu ũkĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa First Chronicles ũnjĩtĩkĩrie tungutagio mabuku maingĩ chapter 12 from verses 32 First Chronicles chapter 12 from verses 32 ari kiugo kĩau kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ nacio ciana cia Isakari wana wa Isakari nĩ marĩ na ũmenyo mũingĩ mũno na ũtaũku wa seasons and times na nĩo meraga Isiraeli ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka season ĩmwe na times ĩrĩa ĩngĩ kana season ĩmwe mahinda mamwe na majira mamwe na mahinda marĩa magĩrĩire rero atĩrĩrĩ Isiraeli thĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai arauga 1 2 3 Biblia irauga atĩrĩrĩ the sons of Issachar had understanding of times and seasons and they used to instruct Israel on what to do and in which seasons rĩu ũguo nĩ ngwenda mũthikĩrĩria aigue wega mũno tondũ ũcio nĩ roho tũkwenda kũhoera andũ mũndũ akamenyaga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩa gwĩka 1 2 3 tondũ nĩrĩo Ngai arekereria kĩrathimo gĩakwa and let me tell you something mũndũ wothe ũrathikĩrĩria seasons na mahinda itihanaine no korwo season ĩno na ihinda rĩrĩ nĩrĩa pastor Wanderi rĩa kũgetha na no korwo nawe rĩaku rĩ nĩrĩa kũrĩma mũgũnda ndũgoke kwĩgerekania naniĩ wow Jatego Baruthi wa Thayu tukiinikĩrie twĩna Bishop Michael Wanderi kuma kũrĩa CFF Kiambu thegio mũno makĩria nĩ gũcagũra Kigonshi FM thegio mũno nĩ gũtũthikĩrĩria buku nawe tũgũcoka twĩkĩrĩre kĩhunjio gĩkĩ gĩa kĩrĩgĩrĩro kũrĩa mwena wa YouTube yewethe Baruthi wa Thayu kũrĩa YouTube nĩ kũhota kuona mahunjio macio baadaye na nĩ gũthio subscribe na nĩ gũgĩkorwo na testimony ingĩ kũu na maũndũ mangĩ maingĩ gwĩkagĩrĩra kũu mega no mbere diary thome imwe cia prayer items Bishop wako ni ulikitie kana kirekiri ni kada tucoke ndicithome tucoke tugire mahoi yes or I can go ahead you can go ahead okay Pastor Kuria, I need wisdom to save God, wisdom in my life, wisdom ya kujipanga katika maisha yangu. Pray for me nipate mtoto kazi and healing for my sis Kezia. Wabuwe kule mwana wa Orkarao. Naishi ni dumeirwa kwetu kila 22215. Trusting God for a job, for a job and a breadwinner in is this house. Please pray for me. Usharuga dainawira. Mudugiko healing for HIV for my husband and I. Spiritual breakthrough. Currently stagnant in prayers. Ogeko gaya jeroheria ire kaniro hoera inegeda gaya jeroheria ire kaniro. Ogenake kuiga Bishop pray for me to get a source of income, job or capital to start up a business and a God-fearing spouse. Alice Wekule mwana wa Komarok.
Niombeeni mandeni ziishe. Ushitagwo Eunice. Bishop, remember me, I'm 46 years, lady from Gong and HIV, never known who I am. Pray for my family financial breakthrough. Hello, I lost my husband 3 months ago. I feel so down. I need prayers. Freudian Bishop Muriega, go kurimuto. Tirina oru mwakona wa koroni wa orogaruku. Modu niwe usheja mwaka. Okay, shitagwo fe right. Githirima iria Janet Mwiruri. Ushino wa mboga niwe kore mwana wa muru. Ogeko igareda hoero negetha agena financial breakthrough. Ogeko iga mathiri ne momu igeheire muno oyo mwaka na hoero negetha mathiri make mathire. Please pray for me niwezange kutulia kwa kazi yangu. Huwa nafunga na shida nikizurura ni kama mtu amefukuzwa. Na nikiambia bwanangu tuhame anakubali then anakataa ni kama kuna roho mbaya utawala. Ucio ntokohera ucio na thina. Na hemu dogai jona mafukuma Bishop Wanderi kugoko na ikuru etagwo Gladys wa Catex kuma kore Egerton Joro o hamwe na igenyi gedomeirwo goko digihota gushimurika ciothe tondu wa mahinda maria tukire na mo Bishop. Na ni ndona andu aingi ni maigite namba yakwa ni ndona ha nyandikirwo ni manjia kwandika message nigetha tugie na ida tugie na ida ria kumahoera Baruthi tutanahoya o ndagika imwe hari undu ingenda andu mamenye ati ihinda ria mundu ria kinyari ni ria kinya ihinda ria mundu etagwo Mephibosheth ria kinyari arutirwo Rodebari akirehwo metha-ini ya muthamaki nie ni ndiretikia mwaka uyu no ukorwo uthondeketwo ta metha na kuri andu already makurutwo kunene muno nigetha magacire mwaka uyu to ndaigwa andu aingi maria muno horo wa finances wona kuri andu makurutwo jera ta mundu ugwitwo Joseph athie agatuike second in line thiini wa bururi wene noguo ri reke twitikie ona tukihoya ati kuri miturire ya andu ikugaruruka kaimana tondu ni twetikira kwihariria kiambiriria kia mwaka iraigwa mundu roria kuria angiona mafuku maitu mundu aikia besha tu M-Pesa-ine na beria tukuheana ni gutuma tutumaga na ni tuheanaga offer tariu mundu wothe uragura ifuku ihinda-ini riri ni turamwe akoragura A Champion's Mind kana 17 Test of Life kana Babylonian Spirit ni turaheana ifuku riu ria riri Prophecy ya 2020 the year of increase and expansion riu tuheanaga buri riu tukumuhe buri thegio tukwenda kuhoya itiguo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukuhoya ni tondu wa muthikiriria Jehova Ngai wa Israeli angi ni maikia message cia mwathani ati ni magerete ihinda iritu undu wigie miikarire yao ya besha kiugo giaku ni kia Ngai ati fedha na dhahabu ciothe niwe uheanaga ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo marathimire no rathimire wira wa moko mao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria makoretwo na maroho magithagathago ni twahoya mwathani roho uyu urothira thiini wa ritwa ria Jesu roma he gukindiria nigetha umambararie kuri andu maturite kuraihu ota uria Mephibosheth aturaga Rodebari na mwathani Jehova Ngai ni twahoya ni tondu mwako no arite metha nigetha maikare metha-ini yao ni twametia kuria mari thiini wa ritwa ria Jesu ni twamohora Rodebari na roho ucio wa Rodebari ndukamohe moke metha-ini yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri mararira mwathani Jehova Ngai uhoro wa mirimu ni twaguthaitha ota mundu ria waturaga mwathani Jehova Ngai aturaga Bethisaida etereire mai maujugwo nigetha ahone ni twahoya toria wamumireirio kimuhonia honia mundu kiambiriria kia mwaka uyu nigetha muturire wake na family yake igacire ni twagikwambararia muno makiria ni tondu wewe Jehova twahoera bururi witu wa Kenya urathime thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia amen kigwetikiria ri Bishop ugehoro na nitukwihoka mathina maya maingi matumwo guku Ngai ni egutuma makinyanire Ngai ni egutuma ni kumehereria mathina maya mandu wari matibesha tondu ni Ngai muhingia twauga atiriri kwina njira there is a way out there is a remedy iguru wondu wothe mundu aragerera munjigwe kuma guku gwa kigoco iguru wondu wothe uri uragerera there is a way out kwina riumiriro na riuriro kwina njira noguo ni ngwenda kuga muthikiriria wa Kigoco FM Ngai akurathime muno ni tondu wa gututhikiriria ni tukoretwo nawe every Thursday Ngai amurathime muno aria mangikienda gukihuthira namba yakwa ni maybe ni tondu wa kwandika ihoya riria ungienda guikia ni 0721
64 35 38 nego shokera rigi 0721 64 35 38 na nabe ono yo mundu ahuthagira kugura mafuku na tuga twina offer ya kuheana ifuku rimwe bure ria prophecy ya 20 the year of increase and expansion. May God bless you so much. Thank you. True. Thank you so much.